Ica ikuhĩ mũtindĩko wa atongoria amwe a makanitha kwenda kanitha ihingũrwo nĩ ũkoretwo ũkĩgucĩrĩria mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ wagĩrĩru wa itua rĩrĩ, ĩndĩ mwena ũngĩ ndariri ciothe ironania ti kwega kwĩ mbere. Mbere mũtongoria wa kanitha kĩndũ kĩmwe tũrĩ nĩ atĩ ũtekuona kĩrĩndĩ kĩrĩa ũtungatagĩra nĩ ta mũrũthi ũtunyĩtwo nyama. Hamwe na ũguo kanitha no twende kuga nĩ affectĩtwo mũno nĩ ũndũ nĩ ũrĩ jukumu ingĩ ũrutaga tiga sadaka na tithe, nĩ ũrĩ andũ ũteithagia, nĩ ũrĩ andũ ũrĩhagĩra nyũmba arĩa mahinyĩrĩirio, na ndũngĩhota gwĩka ũndũ ũcio na thimũ, no nginya andũ makorwo monganĩte hamwe. Mĩhang'o ya ũtungata na ũkũria wa kanitha nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrũgamĩte. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra wagi wa kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtwarithia na mbere tabarĩra na mĩhang'o ĩngĩ ya kanitha. Mbere nĩ kũnyihia twanyihirie mahũthĩro marĩa matarĩ essential ta ũhoro wa projects ũcio tũkarũgamia nĩgetha tũhote kũnyihia expenditure cia kanitha. Kuma rĩrĩa etĩkia mathirwo kwaga gũkinya kanitha-inĩ magongona-inĩ ma hamwe, aingĩ matigana gũcoka thutha gũthukĩra kĩondo kĩa maruta kĩrĩa kĩhatũraga kanitha na makĩria gũteithĩrĩria harĩ kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra oro hamwe na gũbacĩrĩra mĩtũrĩre ya athĩnjĩri Ngai. Tũhũrĩtwo ihũra inene nĩ mũrimũ ũyũ tondũ tũtegũthiĩ kanitha ona mabata maitũ marĩa tũrĩ namo tũtirahota gũthiĩ na mbere na kũmatungatĩra na njĩra njega. Makĩria parishes citũ, fathers arĩa marĩ kuo, andũ mategũthiĩ kanitha ona ũteithio wao matingĩhota kuona na njĩra njega. Na nĩ gũthũkire akorwo nĩ kĩwanja gĩkĩ nĩ tũthondekaga ũgakora rĩu onakorwo nĩ mũndũ ũrĩa kuma kanitha warũgama andũ arĩa magongona mao nĩ marũgamire gũtirĩ mũndũ ũroka atĩ arehe gĩcunjĩ gĩa 10 kana mũrandi ũrĩa twathiaga naguo nĩ warũgamire gũtirĩ ũngĩrehe nginya mbeca iria mũtuanĩire. Ona ndereti ya kũhingũrwo gwa kanitha ĩkĩrurumũkagia mawoni ngũrani thutha wayo kũigĩrĩrwo ratiri-inĩ, atongoria amwe maronekana kũmĩagĩra kĩene makiuga mũrigo wa makanitha ndũrĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kuga macokererie. Ithuĩ tũtirĩ na hinya wa kũrũa na mũrimũ ũyũ, koguo kaba gũikara mĩciĩ twĩtĩkĩre ũndũ ũyũ ũhĩtũke tũcoke tũcokerere mawĩra maitũ. Na no tũhoe andũ manyite ũndũ ũcio na ũhũthũ, matige kuona ta maimĩtwo gũthiĩ kanitha. No nĩ tuonete kũndũ ta Korea ũrĩa nĩ ũndũ wa andũ gũthiĩ kanitha mahotire kũgwatania mũrimũ ũcio na aingĩ ao, ao makĩnyitwo nĩ mũrimũ ũcio wa coronavirus. Twambe tũkirakirĩrĩrie tondũ nayo ng'aragu ĩhaga ĩkiumwo na nĩtũtige kumĩra na marakara tũkarute wĩra tondũ twathiĩ gũthagana gĩkuũ. Kanitha nyingĩ ciumanĩte na gũtũmĩra etĩkia ndũmĩrĩri cia kũmoria manyitĩrĩre kanitha kĩmbeca ona rĩrĩa marĩ mĩciĩ, amu ũigĩrĩrĩki ũrĩa ũigĩrĩirwo kanitha-inĩ imwe ta kũramata mĩciĩ, kũrĩha mĩcara, gũtwarithia na mbere tabarĩra na mabata mangĩ ũigĩrĩirwo moko-inĩ ma etĩkia. Na no hoe Akristiano to Akristiano Agatoreki ona Akristiano arĩa angĩ ona kanitha iria ingĩ mahote kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, mahote kũruta mũhothi wao na njĩra ya pay bill through the Safaricom. Fathers aitũ kana atungati aitũ nĩ mekuona ũteithio ũrĩa wagĩrĩire. Rĩtana rĩrĩ rĩyumĩrĩtie thutha wa thirikari gwĩtĩkĩria mĩhang'o ĩcokereirie kũndũ kũmwe ta mĩkawa-inĩ, kanitha ũkiuga onaguo no ũhote gũthingatithia mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo kũrigĩrĩria COVID-19. Ona mĩthingi ya kĩwĩtĩkia ĩkĩonekanaga kwenyenyio nĩ mũrimũ wa COVID-19, woni wa Akenya aingĩ oro hamwe na gĩcunjĩ kĩa atongoria a makanitha wonanĩtie atĩ bũrũri ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩcokereria mĩhang'o-inĩ ya o mũthenya angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtorania mbara ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.